kuwapa saluti. Kwa ihinda iraihu mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua makoretwo magĩkaya nĩ gũkorwo matiganĩirio na njĩra nene, ndeto ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria aingĩ ao gwĩkuruhania na maũndũ matarĩ kĩguni kũrĩ o, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthinĩkania mĩtũrĩre yao irima-inĩ rĩa ũkĩa mũnene. Vikundi vijana wetu No ĩndĩ rĩu mbeũ njĩthĩ aya marakunyĩra ngita mũhuko thutha wa kũgũrĩrwo macini cia mĩthemba ĩtiganĩte iria igũkorwo ikĩmahatũra na kũmahũra njeki hanene. Francis Kimemia hariwe gavana wa gũkũ Nyandarua agĩkĩra ũira macini ici nĩ ikũmateithĩrĩria na njĩra nene. Ithira tu already ma benefit he project ici na youth 10,000 tondũ twina groups cia youth ara registered magana mana ma 65 o group ena makiria ma youth 20-50 kura iria ingĩ ũgĩtara mathabu macio nĩ makiria ma 10,000 10,000 youth iria megũkorwo magĩteithĩka direct kuma thirikari itũ ya county. Kimemia ningĩ augĩte nĩ ahotorete gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao, akĩongerera na kũmoria metĩkĩre kũramata macini ici na ũbacĩrĩri mũnene. Matige siasa arĩa marenda itĩ matige siasa sasa ya twenda rĩu na ici ũkagũra ciana citũ youth itũ maũndũ ta maya ukamahingũra studio makanjia kuina nyĩmbo ciao, tukagũra matinga macio ma $500 million cia gũtuĩka gavana namba ĩmwe maita merĩ namba igĩrĩ mwaka wa mbere, andũ manjie gwaka bara, maũndũ marĩa andũ mareciria atĩ nĩ megũtũkiria ithuĩ tikũfocus na kũu, tũkũfocus na kũrutĩra andũ aitũ wĩra nĩgetha kaunti ya Nyandarua itigũtuĩka atĩ no ĩrethekagĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ. Mwena-inĩ wao ajumbe matiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ Ken Mũkĩra wa Ol Kalou, Wanjikũ wa Mũhũhũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ gũkũ kwaga kũmaĩrĩria kũiyũkia mĩeke ya mawĩra marĩa maraheo, na ningĩ makĩmoria kũhũthĩra macini ici kwĩguna. Macini ici igũtũteithia nĩ njega mũno tondũ nĩ cigũtũteithia na gũcĩbaga kĩndũ, kwenderea kĩbiacara, mũndũ agĩũkĩra akamenya kwĩ handũ arathiĩ. Nao mbeũ njĩthĩ aya nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao na gũcokia ngatho kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno, makiuga mĩtũrĩre yao nĩ ĩgũcenjia na njĩra nene. Rĩu mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua matigĩtwo marĩ na gĩkeno kĩnene kuona macini ici nĩ igũkorwo ikĩmahũra njeki na njĩra nene mĩtũrĩre-inĩ yao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.